na ko lo kai nai na ni na mo na ga wa na na ajari vito na le ke no siga no ina wa te saga e ai ga siga I pui re tu ka mo na ka ne ka ni le e ai ga siga I pui re tu ka mo na ka ne ka ni le ele ko mo nya ka e su ale to to ra ki ji ji to to ra na le na mo I nge ma bi na le na ve ki ba sa e to to ra na le na mo I nge ma bi na le na ve ki ba sa e na mo ke te wa to ale ya ma ho ba ke ra I ko e ne o e ta pi ne ke o mi ai ta ne ko di e o ko ma e ne o e ta pi ne ke o mi ai ta ne ko di e o ko ma wa ne ri to na le ke do siga no ji na wa te sa ga e ai ga siga I pui re tu ka mo na ka ne ka ni ni e ai ga siga I pui re tu ka mo na ka ne ka ni ni
siagago tapeyo toite o heri na giatale mosiara rupaya kuereri kaya gokuara wema ke iki mueveri biusi ena mono saizina piga esi ke iki understanding ke iki keo aje mata sereke na dojone aja ata dagare ya Malaysia Moka, my cara, que galo, lo casa que bua, y a tiaro, madio taro, hasta a cuare, a que quería si mano, no, y me llame la leo, pago coño. Mueva que mueve y beauty, y el amor no se sin amiga, understanding kikeo aja ta serikina do yonio aja ta dare ya Malaysia ikue tane kawado le jiki akar wasumi ane ya tuena mono tsago siria Silia pega, o tu quiero, eu parece, no, le ahí ya le me siria, como el yo que tan quería goque. Y cuenta que mueve el dice, que el amor no se hicina figa, que understanding, que quiero. Jaba goda toka kama nao nigeta tote gukiaraniria wega na ngwicira na kama microphone yako ngiaso morai tondå ndå ina no kwaria yes ko hana atia uhoro waku mwana Rugambi turirikanie kwanyu ni ha gwitu ni kuria mwena wa Moro kiambiriria Moro ya kiambiriria ri Moro ri ni gukinyana haria Moto primary kana Moto ri ukotana hore uri gruoni ucukire handu etagwo Muringa no ni nakuria thugula ku kamwaura kamwe ndi kuigua no ndi ndathi haya giambate tari athi na ore gruoni ucukire handu etagwo kiambiriria wabati uguo akiambiriria asante sana njoka na kuginya kana ku Kirisoi hindi ndakavaga githurano riu mundu gwitwo Rugambire wanjiririe kuina ni oneka wija ba nini ambirie 2010 no ngitambiri kuhura 2009 2010 ni kuhura mbiri ku perform uperformagira ku tazikora wale Kikuyu etagwo Yellowstone Garden hau ni horu koragwo riu ndehu na koragwo yale Dagoretti Center na kene tada tukoretwo wini-ini ri ni atia thomete kenjuge no kwiyumiriria na he mundu ungienda uhoro wa music ri ndagakue ngoro tondu gatina karitu utiri ndu muhuthu no kung'eng'ana ningi undu ucio wi thiini waku ri maundu mothe ni mahuthu na kuiga Ngai mbere eke twari na njambene yaku ya Marefe mundu wina microphone yaku kuhana atia tukuru bana John ndio kule nigetha tukimwone wega maritwa njitagwo Kennedy Duati kwa Duati niko kwa Duati ni Gatanga mwena wa Gatunyu na Gatanga tiko gukiokaine na cash crop ya wini nima na ndegwo kinithia mwana Rugambi wita backup ni winaga nyimbo cio kana Marefe tu huraga he ciho ndutite no nigitigitie kindu ta mbica uguo no ni recorded thank you muna tugakwendera mahinda mega mundu gwitwo Duati thank you very much na tucoka kwi mundu gwitwo Rugambi andu aingĩ thĩ ni maramaka muno makaiga ati wini urihaga ya wini urihaga tondu niguo unginyitie hadi miaka 6 na wirora miaka ĩno ĩngĩ ĩroka ya thutha-inĩ ũrenda gwĩkora ha wĩini-inĩ kenjuge tondu miaka 6 ĩ thutha ri ĩyo ndoretwo ngĩina ri kũringana ũrĩa ndĩrathiĩ ri ndĩramenya ngũkorwo ndĩ handũ hanene biũ
ni challenges iri kuingi muragerera tiga gukorwo ugo wanjira ati nikate na karito ni challenges iri ko nini andu ethĩ maragerera hindi maraingira wini-ini tu challenge iria ciori tu wiro tu takirabu kuria tuinaga kwĩ mũndũ ũngĩkuo ũndũ ũcio na ũritũ kauga kĩrabu rĩgĩ kwĩ maũndũ kĩkĩ no nĩ wĩra wa kawaida rĩngĩ wera mũndũ ũrutaga wĩra kĩrabu akona ũndũ ũcio wĩ mũritũ mũno nĩ tũrakwendera mahinda mega mũno mwana Rugambi na kahinda kangĩtĩkĩria no ũtũnĩ rũmwe tũkĩrĩkĩrĩria asante sana ũcio nĩ mũini witũ mũthenya wa ũmũthĩ na bandi yake tagwo Man Rugambi na aratũinĩra nyĩmbo icio cia One Man na no akiuga kũrĩa akoragwo kũrĩa Yellow Gardens nĩkuo ainagĩra hĩndĩ ĩrĩa arainĩra andũ weekend Bũririkanie mũthenya wa Friday twĩtaga Inspirational Friday na kĩrĩa gĩtũmaga twĩte Inspirational Friday nĩ kũhe mwĩhoko andũ na gũkũhe mwĩhoko we ũratwĩrorera o harĩa ũrĩ no kaigua atĩ we ũraiga atĩ nĩ ũkinyĩte mũthia kũrĩa andũ angĩ magereire maũndũ mangĩ maritũ na no marageria gũtorania na makageria gũtorania ũtũũro-inĩ wao na magakorwo marĩ andũ marĩ na ũhotani na magĩthomithio ũhoro wa gũkorwo tũrĩ ahotani mũtũũrĩre-inĩ witũ ũmũthĩ thĩinĩ wa studio twĩna Ann Kariuki akoinire nyĩmbo ta gĩkombe gĩkĩ aikũraga akoragwo akĩra Ngai amwehererie gĩkombe gĩkĩ kĩa ruo gĩkombe gĩkĩ kĩa maithori nĩngwenda twambe tũigue rwĩmbo rũu rwake tũtanamba kũingĩra nderetinĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa tũranĩria nake Ann Kariuki